muno ta ya Karo wa Windsor Motors aigati ya Karo wa Windsor Motors ajira no ende muthe turianira gatumbukiza Karo wa Windsor Motors. Very good. Thagio muno Karo ne ngũria ndo kwa protocol kana ni wega kana ti wega tuthi ngathĩti ya The Standard message negative ndithomaga ni wega kumithoma tondu wata kumuteithia atire bata umutue from negative atike positive kapati ya negative energy acha he andu amwe wonaga atiriri mere tondu no ko murorere wa maundu ri niguo negative no mundu cio ni positive we ni undu wa ni gwikara ni na Derito ihura muno ri Derito ntuikara ciraga muno nake ajira ndendaga negative energy riu ona ri urona message negative mundu cio ndawa ingire into that box ya gwiciria ya ukoro nigeragia na nigucaria riri urio nge inspire mundu acenjie mwiciriria je kuona maundu na njira njega tondu tungikara tukenete na tuli na ngoro njega ri life would be better for all of us ni gwikara uturo muritu muno wa gwiciria uhoro wa urio ngecenjia ki mundu na ni negative kire ukubatie kugia kwa maoni makwa ri ni coko ndito choko ndito ate ona werwo atia ona werwo koragwo ki unakaa ngumu unakaa na msimamo muthenya mwene makoiga atiriri Njoroge he uri ari Kamau he uri ari uri gaga ni gwathirio gututhi ngathĩti nje mundu agikenia everyone gutio ndogaga hiyo mundu ngiaga kuona wega wa undu no nie ni njira mundu wothe acima mundu wothe ni mwega Kamau mundu wothe obitwe mwega ni undu wa kwigirira anyway gikadi thagio muno Boniface gikadi ni andumira namba ya engineer wa Ngai wa Kenha si tutamtafuta dua kujaza hii barabara riu ri ona tukamita riri economy ya fara nona uchumi wa fara fara higwa kwa fara ri nagwa ne bilioni 14 cigacoka ri no gucoka na tikuo muno cigukuria matura mau na njira iriko ni no ri andu meguteithika kwanja ni ha uri andu megwika atia na mone mawira bicia ri ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere ni ya atongoria aitu wa mbere atongoria a ciama cioteti bũrũri-inĩ wa Kenya number 2 gutire mundu tari kuroimite haha niguo tondu o mundu he kuroime aimite hena Musalia Mudavadi oimite ku Musalia Mudavadi imite Western kuria kundu gugwitwo gwake ni Vihiga aya ruriri ni ruriku ni rwa Baluya hena Stephen Kalonzo Musyoka ni muikamba na imite kuria kaunti ya Ikamba ine gwitwo Kitui hena Charity Kaluki Ngilu ona keno account yo ya Ikamba ine itagwo Kitui hena Moses Wetangula ucio ni wa kundu gwitwo Bungoma agodira hitia nane senator hena mutongoria wa kiama ya Ford Kenya na Bungoma ni kwa Baluya hena Senator Gideon Moi ni wa kuma kuria Rift Valley ukundu gwitagwo Baringo na Baringo ikuria Rift Valley na ni senator wakuo na no mutongoria wa kiama gia KANU na ni wa kuma ruriri rwa Kalenjin hena Raila Amolo Odinga ni wakuma tugitoko mutarari ni wa ruriri rwa Jaruo na niwe mutongoria wa kiama kia ODM na reformer prime minister ndoiga ndige na President Uhuru Kenyatta ni wakuma gicigo kia Mount Kenya precisely kule Icaweri Gatundu county ya Kiambu ni Mugikuyu na niwe president wa kana wa bũrũri wa Kenya ni maracemanitie riu ne tuthie page 6 kule State House na Ruto ndarari mucamanio ucio page ke page 6 Njoroge wa Gĩthĩnji very good Deputy President ndarari mucamanio ucio marikia mucamanio wa cabinet kira kurari mucamanio ri wa cabinet wa thirari riu wa tongoria cio twagweta urathie na mbere Ruto ndanathie uyu wa keri atongoria cio ni maracirire uria megwika campaign ya BBI uhoro wa BBI campaign nona mweri kenda mweri wetatu abunge othe atongoria a county leadership hani ginya MCAs mweri kenda tugioka kuririkana mwaka wa kaigana wa gatatu kuma Raila magethani na Uhuru ri ni gwakorwo na mucemanio ureto joint consultative meeting wa gutwarithia na mbere BBI tondu referendum maikia maitho ironeka mweri wetano tariguo mugikia kura ya mawoni atongoria acio twagweta ni abata muno hari guthie makiaragiria andu toko wao bururi ugaitwo icigo 10 guthie makiaragiria andu itura gwa itura mucie kwa mucie uhoro wigie mawega ma BBI niguo atongoria acio maracemanitie to nimekugea na kindu kiretwo joint tours ni ndu iyo joint tours ni guthie kiria tour ndogimita tour ni thafari ya mehamwe joint meguka mehamwe meguthi mehamwe itura rianyu rigukwo ni othe othe
me hamwe me kwanjia namo na kuria gichua-ini me hamwe yes itura go itura mucie kwa mucie macoke marabanga maratanya kwambĩrĩria coast kĩgĩcũa-inĩ macoke mathiĩ rũgũrũ rwa bũrũri western me hamwe hatarĩ kwehera in support of the bill nĩguo gũcagũrwo ũguo ndakwĩra matũra 10 top political leaders aria megũtongoria o andũ kambeni ciakwa na nĩ he andũ nguonete ndikano ngathĩti-inĩ ĩno matũra maya 10 Mount Kenya nĩ kũmwe kwĩna Rift Valley maita merĩ North na North Rift na South Rift kwĩna Western kwĩna Nyanza kwĩna Upper Eastern na Lower Eastern megũka me kĩndũ kĩmwe tondũ matikwenda mũheo ndeto cia mũhuhu na mehemehe ikoni BBI meuka magitweraga wega uria we thini wa BBI yeah haya na kukuria mwena ucio ngendegwa ruto kabea ruto niretetie copies cia BBI 400 copies 400 cia BBI ru iratuma ninge matukanirwo kurigwa atiriri kai ruto mwena uriku ni arenda kana ndarenda niguo ngathiti irandika ati marangwire kuria no ciumaga kwa government printer tuneanire copy 400 tuthome BBI yo riu ateruko karigithia atia na kunatikati the office of the deputy president requested for the documents and after consultation it was authorized no igua the office ya deputy president ni ra requestire heo copies 400 cia BBI kuria kureka consultation kwa hiyo maneo haya nituthie page 2 nĩ mũĩ nĩ tũracenjirie gĩthomo nĩ tũraumire 844 mũbango wa gĩthomo rĩu twĩ 26333 tatwĩre icio nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana rĩthomaga natharĩ kana pre primary nĩyo eretwo mĩaka ĩrĩ nĩyo PP1 na PP2 arĩa makũnyita kĩa rĩu 6 nĩ lower primary egũthoma primary mĩaka 6 mĩaka 6 akinya kĩrathi gĩa 6 ri agathiĩ junior secondary mĩaka igana 3 agacoka agathiĩ senior secondary mĩaka igana 3 agacoka akarĩkia na mĩaka 3 ya university yothe roka igana 26333 8 11 14 17 mĩaka 17 tene arathomagwo for 16 844 riwa no 17 kurakina nathari 844 ndirataraga no yo ndina cenjia tondu riri ndio tiakoragwo na nathari mwaka umwe mundu acoka gathoma 80 4 na 4 ugo ndinongerera kana gathiaga kiria kena ki miaka riu gagaire guthina miaka kuringana na thirikari rikagira guthina miaka 5 kana 6 PP1 gathome iri okay tuge miaka let's put tuge 5 gathome iri iyo ni 7 gathome 6 iyo ni 13 gathome 3 iyo ni 16 gathome 3 iyo ni 19 gacoke gathome university iyo ni 22 kogo mariri kagina 22 yes okay 22 ni mega no kuratika murigo uyu to ni ithio tugukua ni thwa ciari niguo ndugeciria ate thirikari tariu ni kurabatara mbeca nyingi muno mabilioni ma mbeca kuhariria to prepare basic tertiary and university institutions tondu ciana ici no cigoka itindekanite cigithiaga thukuru icio tariu no waigua thukuru iriko ta ungirora for primary school subsector for instance ciana ni ciongererekete muno secondary school level enrollment ni ongererekire ciana milioni 2 igikinya ciana milioni hakuhi 3 ndire uhuru wire free secondary education riu ona iyo ni thirikari ikuriha tondu iyo kiriha githomo ithe githomo tikiayo riu muciari maundu mari aretio reke ngwire na nyamu ino ya CBC tuni turendo kanje ukona twana tutatu twe thukuru riu twanjite guthoma mutaratara uyu ni meruanga ni marendo mahure mbica gikatia na mbica ni printwo mwenye ni thiuga print ni gerio kana kau gathianga na ke thukuru ni o print turi tucungucungu turagura tingi muno twena goro muno. Parents meet direct costs such as boarding and activity fees. Koguo no nginya muri he mbeca iririte cia boarding na cia mathako activity. Uniforms. Kuri he ciana thukuru. Uniform ya thukuru. Transportation. Kiria agomana ni aramutwara thukuru no nginya arihire ngari kana amurihire matatu. And meals. Na icia kuria ni icio no nginya uri. Icio ni ra muciari. No he report ya rutetwo ni Kamunge. Ya report ya githomo ya itagwo Kamunge report ya 1988 guciria aria mari kwehedo no maririkane yaugite atiriri uhoro wigie githomo njorogeri financing education woyo ni thirikari na communities parents religious organizations and private organizations githomo gitiga tigero o thirikari kana muciari tu githomo kioyo ni riri ni community
community korona itemie kuria cukuru iri community yo for example taru haito game wari no ruona rukainge hakohe hari tukwira muciari ciana ciake ciarikirio mwira ati arute mbeca gake hau ndagwitikira game secondary ni ya public ni habati gukorwo hakimenya kariri uria community ya gemwa ingikorwo gicangira guteithia cukuru ya gemwa mundu we mwana no tari mwana na ati none wikaraga gemwa ya no wagiro na ndegera marateithia ri ni alumni haya kanitha kana dini taru game is sponsored in PCEA. Good. My church. Oh yes, thank you. Game primary na secondary ya PCEA. Kanitha ni agiro muhothi ugathi ya kanitha. Private organizations. Kwanyu ni kuri in private organization? Ni kuri kundi gukire na ndumena kambuni. Magiriro makaigagerera. Ni taru ta fresh iri matiagire makireheretwo na tuirie kana make kindu hau. One mageka kaundu hau. Gucokia guoko. Na waciari ti kuga tene uteithio ni woka riu tucoke uriri hata nyi munachagia no thikiriria ni wagweta muno ati arimo aciari marariha indo icio wagweta direct cost cia boarding komana ne ukoma boarding nyumo kuriha matanda na kina kuria ciana igukoma murihe activity fees icio cukara ati ta mathako na kinake ucoke urihe uniform na transportation no riri kama tondu thikari rariha tuition na infrastructure igwa kairathi. Parents are already feeling the pinch of the CBC mutaratara wa githomo kama wina goro as new expectations of learners class activities that involve practical undertakings for homework are financially draining. Tudakura o muthenya mwana inuka hati ya kindu gikuria magana meri kana magana matatu rugi kona twana twire tutatu na negotiate twacenjia system ya education tuma 844 tuoka 26333 mundu wa America dirari kana uri etagwo ri oigire choices have consequences ni tuthie ciari aberuga me page 4 hanini ici ni cia kema kia ODM kema kia ODM ni turetereire ni rari kana tukira ODM atiriri twira ikana baba ni ararugama ODM iraigire atiriri toikarathi twitakia mari ni tura extend the deadline ya mundu kwenda kurugama gituro gia president na ticket wa ODM ginya mweri 31 wetatu wetatu gitu tirare tukwirwo muthi tro umuthi tungemenya kana baba ni wikatia ni kurugama na ODM mundu ria tu onianite maratathi ma kwenda kurugama na kema kia ODM no joho opara nyandari ararehe ngura kaundu na tiatende wa ODM magu atumakanira candidate mweri cigana 31 aya wa mbere mutikero candidate mweri 31 tugutura twikitwo ati number 2 candidate ugeni uriku wa ODM ni joho candidate no Njoroge ni kuri candidate ni kuri candidate na candidate na candidate ni mwe twari hanini na konde mugiria kwaria siasa ri ni urona ODM magitura no karugama mbere ya gite 2022 tutakite referendum no no watho wa kiama gia ODM ri niguo ugite uguo akira gwikara thi maikara thi delegates macenjie watho cio cenjie ni na delegate number 1 wa ODM no maraigire ati niki getuma macenjie date ati ni tondu kwina mathiko maingi muno kwina ithurano by elections cia kundu gugwitwo Kabuchai kwina Matungu kwina gwetwate diaria na itherũ ni ndĩranyita rĩra uga ona itherũ macio nĩ mahe nĩ metereire maumĩrĩra ma ya beti kama menyore gũgũthiĩ nĩgetha mathondeke line nĩ ũndũ wa gwĩbanga haya rugama page hanini nakuo tuona kũrĩa kwa page hanini ũkũrũgama tutochegetha ũndũ arĩ kũra ndwara Uhuru na Raila rĩ nĩ maranda gũthondeka timu ya njĩra ya BBI no mena thĩna ũmwe ũrĩkũ there are fears that individuals could abuse the mandate kwa makoraga guthi kwendia BBI mundu je kuyendia ni undu wa githurano giake ya 2022 riu hau ni ho thina ore oguo kuria kwa mwena wa Ruto twena kwena thina wa amwe marenda ikare rugiri-ini age makamwira uga no na age makamwira igino ona kuguko riu ri timu no eguthurwo ri timu no kama wathurwo wa BBI ni tugane wathurwo na ni urenda giturwa ni koragwo ukinyotera giturwa kia rajire kugutari tutekugweta gutikerwo ni kwa mundu tugane nyotagira ku Ngogoyo county kwene nyotagira Ngogoyo county gutuika governor ri wagia fiu riu ri ndikuhuthira kanyaga kaga kwendia BBI kwiyaka ringi konwa iketio ja hindi ya ithurano ile cia itukire ndigwa makiuga okihuka ni ogioka kwenderia ria kigunaga ingero ngendia BBI ngwendia BBI na ndiendie ukiroraga hari but ni kwe priority BBI kogo ni megutarwo ni mekurwo atiriri kama wa kangethe hegiti urenda kuna Njoroge githijia giti urenda kuna ni twakuna wira wa kwendia BBI muno gugukira tondu ya hituka ri no ho nayo geka atia inge BBI no ndikwendio ni nyamu
kwendia kana ndio no mwaka kohe kindu arienda yes ekwendio ni andu na andu acio no mari interest ciao no tari interest cia Kenya no yo niguo thina ora atika we na ki kana undu kanini tutithie cia page 11 page 11 yes pyramid ici ni ngwenda undaririe kahora tondu we ni njui ni wendete kuigirira Njoroge wa Githĩnji twana tebesa nyinge muno Kenya na imwe tuteana kuhenio tikwenda gwitu muno kwa miaka 13 makiria ma andu 40 maturite methete kihoto kiao thutha wa kurio mbeca nyinge muno ni pyramid scheme nire etagwo ndeci ni cio ya tene ni nyinge ciokire bururi igituhenia kuma mwaka wa miaka 13 mithiru 13 years ago ni 2007 na nakutuo fine kuma heni mayurite bururi uyu Njoroge andu mateire he gikundi kimwe giateire ciringi bilioni 4 billion icio ni nyinge muno that's a lot of gikundi kege nakio gigite 8 billion ciothe goka bilioni cigana wajira 4 and 8 12 billion billion iko na igire andu itu ni mateire andu ni makoretwo magetha weira na ni kuonekanite anti pyramid scheme cia tongoririo ni ateti politicians bureaucrats and government operatives government operatives nio matongoririe wici ucio wa kuiya andu itobia politicians bureaucrats and government operatives ahutio ri aya maiyo becha ri marutite wira munene muno na wira murito muno miaka 13 ya gwetha kihoto kiao na gwetha wira wa kunyita aria mamatunyire manyitukia wira ucio othe na ndeto icio ciothe maracioya maratwarira jaji James Makau maramwira jaji becha ici tukiyo Kenya kwari thirikari uguo thirikari ya Kenya ni yabatie tugitire na thirikari ya Kenya ni ibatie turihe neguo imarihe ciringi bilioni 12 marathi kwe jaji tondu mabati kugitirwo ni thirikari jaji Makau aramerire ni ugutaura the judge said the government or the Central Bank of Kenya did not owe the investors a duty of care tithio twagirire kumurorera maundu manyu kama tutingigwathira mbeca cia kuria gwika nacio tutingigwathira a duty of care tithwe tiwira witu imagine mundu mutheche ukimuthecereria ringi yes no anyita tithwe twagirire gukurorera indo ciaku mundu muhure ukihura ringi ni mugue agathecwo gacoka kamwira reke twambe turoreka teke tuone uria waingirire wajiko guthagetha hau kuongerera kironda acio matigirwo na kironda kinene muno Kamau andu ingi ona mararora ngani marwarire cukari angi makirora gutengera thakame angi makihura ngoro magikua kwi andu nginya makuire Kamau tondu savings ciaku ciothe woka wahenio ni mundu ucio ni aramenyega ni gukuhenia rakweni na Kamau no menya pyramid ruta wira atia Kamau uka okerwa atiriri we nanie na Joan na Kevin Kamau director ucoke ongerere karanja na mundu gwitwo Kevin wa sound ukerwa atiriri we waruta mbeca ri urehe cia urehe andu angi warehe ri ukaheo faita ya aria marehe nao au warehe faita yao nayo makaria wa muico kana yo faita no ruo ya muico the niyo maumiaga aria mambiriria makona mbia muno ruo rungi ningi yes hakaga ganyukiro ndagika kwatiringi uitiririo cumbiri marero marihe mbeca cia cira no cira ni uri mbeca garama cira ni uri cost atiru murihe beke ume kuri hau majaji na kigiothe na mawakili mao marathitete thirikari ya Kenya tondu niki mbeca icio Njoroge imwe ni ciirwo ni thirikari the government moved in froze accounts go froze ni gwika atia go froze ni kuhinga account cia aria acio and transferred the money to the Central Bank of Kenya magithi makihinga kambuni icio fegi na mbeca igitwarwo gwe thirikari kwa thirikari ni gicokie mbeca ciene but it remains a mystery where the money went cia thikuria no mundu kura mbeca cia thii riu aha rege ni politicians bureaucrats na operatives marokira ciathie Central Bank ri ciathire kubia icio cia ndu aya ni andora mateire mbeca Njoroge ngumathoma othe na niguko Nairobi nikuo kwahutirio muno nikuo aigithia aguko Nairobi big losers Jane Musimbi atunyirwo milioni 31 that's a lot of money Mase Nyambura woyu maita witu 25 million Christine Karemi 15 million oya Roslyn Mwende milioni 15 Purity Masharia milioni 13 Ernesta Panyang milioni 13 Mere Wambui milioni 13 Ezekiel Odhiambo milioni 13
They were all based in Nairobi, the worst hit region. Nairobi ndo makonirwo muno tondu maundu mambire guka Nairobi no menye mambite kwambiriria maburi tana gukuguo uiguaga maburi mara mathiete na mbere macoka magoka Africa, Nigeria na South Africa. Kiambu was the second worst hit. Oi gwito Kiambu ma. With Josephat Njoroge and Robert Macharia mateire Njoroge akite milioni 23 na ke Macharia milioni 21 kuria kunge kwahutirio andu mairwo bia Nakuru, Murang'a, Meru, Nyeri, Uasin Gishu, Kakamega, Bungoma, Machakos, Kajiado, Siaya, Kirinyaga na Kericho. Nona hudeta bururi wothe wa Kenya. Bururi mugima. No udurani wa maki ugore kwenda. Nioge muno marata get town iria nene maramenya gutiagaga ki Canjamũka na mundu ngiota gukorwo ehithiire Kanyamu. Na kwanja tagikuyu kihutetio muno ha. Muno. Njoroge ndi kana ni waigwa te bia cieko. Ciirwo ni thirikari ige freeze account cia andu aya. Yaya mbeca cio transfer sikirutwo account ni cio cia hingwo igitwara Central Bank. Kuma hau Central Bank yatwira atiriri we don't care. Na njira nguhe we don't have a duty of care. It remains a mystery where the money in the account went. Very good. No jo watwire Central Bank. Na niguo harangagirwo. Noro aitokira ho. Hau ona take urago nginya mbica. Ugihituka hau ukajure ka broka niguo. Ona ndona rimwe ta town tondu town gukona andu aingi muthenya no hukoraga ti andu aingi meha. No watwire ku akiruta bia ici. Tondu gatheti niguo roiga. It remains a mystery. No atonyire Central Bank agikuwa bilioni 12 cia andu a pyramid. Na jajera ugire ate Central Bank of Kenya did not owe the investors a duty of care. A duty of care. We don't care. Na njira nguhe we don't care. Murio kana mutireo. We don't. Turike na pulse. Ate mutebia kana mutite. We don't care. We don't care. Ni cianyu. No bia cia Central Bank. It's very sad. It's very sad Kamau. Eno gucokaniriria milioni 20 ne kuga atia. Icio ni savings cia kuciothe Kamau no rĩgĩoke ona rĩkumwe nĩ gukomberera nigetha cigane tondu koragwo wiritwo atiriri ona wacokereria mbeca ri ore ũragithia mbeca nyingĩ ri noguo baita yaku ĩ nene. Tareke ngori kiori personal no rwagaria go save usevaga ugasave hao kakiundu ikaharuruka ugatigwo utari kindu ugasave ningi ugakinya kabao 30 ningi agoka undu igacoka ngirithano te imagine uyu asavete akagiginya na gakinya milioni 20 uyu ngina ke agasave makagiginya akakinya milioni 30 ciothe gathie riwa rimwe tuthie njoro ndukwenda tuthie pulse okamira mwecimu akingirite nikuhotana ndaigwa pulse tona ni ndahutio muno mbeca cio nĩ nyingĩ muno andu matunyirwo katuona mubia tuhorerie mubi wake Kamau ri niwe uyu niwe ucio mubi wake na mbica nĩ yake atumite nikiro na arikitwo katasi tutinamenya no tutinarwa miaka igana na tutinarwa riekaga aria ngeni twiragwo nikiekaga no cio nĩ humbite wega muno ekwihumba wega muno mubi ekwihumba wega muno riu ugithe tiwe mubi uyu inagirwo ni Samido ngwiciria niwe uraracirio riu uyu niwe turerirwo uraracirio na mubi ndukaime kwanyu na mubi ndukaruge rugiri na ndugetirwo gatirica-ini mubi maige moke na thome na moke na andu wao kana tiguo niguo na mwana endagio no nĩ ithe na muhiriga nĩ ithe na muhiriga ndandendagirio bara mwana ndaumagio nja ndũnyũ ati tukwenderia ndũnyũ no mwana nĩ agire kuheo kanya ga gwithurira mundu ũrĩa arenda riu agoka kamwira atiriri no muciari nĩ ateithagia nĩ oka kwira baba niĩ ri yake niyo nĩ Kamau wa Kang'ethe tondu hana riu Kamau wa Kang'ethe ri na muciari ndangira ugakiuria ciuria atiriri Kamau uyu ri umuye atia Kamau uyu ri mwamenyanire ri Kamau uyu ri andu aonea Kamau uyu ri he ciuria irio kurio kana koguo ti baba wagirire gucariria mubi muhiki agirire gucariria muthuri ona baba ri no acangire tondu ri mubi agigioka na kikiria ri ndikwenda kuna nitamenete andu amwe no ndui baba ni mugi baba ni akurakona uyu ndekuhikia mwari wakwa uyu ekuingata na thiko igire no tareke twicirie guthie kuhurira mwana ki umuthi ri ndiona kada yukageke hithania igokeke hithania konana na mubi makaria riu mubi ni uricokere baba wa atiriri ni nyonete mundu acha ni maigatagwo niki ni ukoka na kaigatwo tondu brothers ona ni ciugaga atiriri uyu ni muru
taru heka memes heka memes gatumagwo ga gutumwo gwe gikonyo na tige konyo ria wa haria kaosh gikonyo ni my friend geithika gikonyo gakero tige konyo wero tige itheru ni ngania haria bara ciro wero tige itheru ni gikonyo haria bara ruko gwe ona mundu ni akinyaga agatuma kahi akera tathie wira ciro atiriri tathie wira ciro ndimwetereire mobi ndio njitire mobi haha gate-ine mobi ni aguyuka na arie no itwariritu no ni ithe ni wori mwendia mobi ndari makueta heto rutha ni ithe no kumwenda kana kwaga kwenda mundu ri kwenda mundu arienda we niwe ori mundu ria ekwiyendera na mobi urega gwitirwo dirica-ine urakwenda ni okire thome ya gukore hau mobi witu manyitia mwehio wega tugakwendia goro ni wageithio ni pastor Kuria Man Kush ndageithika Man Kush arauga atia aranjira atiriri tukuria gatumbukiza ri ni aigireire wathie ri ni gukora kindu sawa wathie gwe mundu gwe Man Kush ni gukora kindu asante na fata muno na Man Kush nitatafuta yeye tutiguthoke Njoro tuthie Njoro reke mweshimiwa oke Njoro 1 mweshimiwa Kiuna ni rwathie Njoro ni muno Njoro ona ni ndikuwi gutingiriga muno Njoro ona hekiuria nguria muheshimiwa kigie Njoro muria tondu Njoro ri ria njirega kuo ri he tundu ndonire ona gutuka tiwe wigite-ini ri he tundu ndonire tungiaria nake twigie maundu megie Njoro neguo Njoro wi hanaha Njoro town ndimio yothe Njoro boys ni wekire hau kuria mwana wa Egerton University ikire mwana ucio hitura ritagwo Kihingo ndiri we muno kwi andu itu maikaraga kuo ku Kihingo ne kundu ngumenya na Njoro ni undu wa mundutoire Njoro igatagatika Nakuru na Elbagon umeta Naikuru na Naikuru gwakirwo ni wirega muno dirigite kuma covid yoka dirigite riu Naikuru ngethi no guthira na ndereba wako ndungemenya gwakirwo bara cia iguru kuhoro munene wakinya Naikuru town uhituke ri utige bara ya guthie Eldoret he bara ingi ukoraga mwana wa left waingira ru na bara yo ri uguthie ukihitukaga matura ta rumwe Shabeno enge itago ni Gatafam he Shabai hau wituka rumwe ukinya Njoro town kundu kwega muno wakinya utanakinya Njoro he handu hereri bara cokago Egerton nenge gathio rio ni thia waru fago hithio riu ku guothe ni gwitu ku kugura good riu ri ni ndenda gugutiga no ni ngomba kugeithia gutiga ndakunyitira muheshimiwa neguo ngugutiga nigetha ondindikire haha ni ngwenda guthi haria na rumoro kaidi tigwe gwitwo ndagitari Charity Mwangi ni okaga ha muno na ni okaga tafarira ya uria ndagitari ni mari magaria mamu wao mwarimu ni arathikwo kuria na rumoro koguo ni nguthie ngutige guku warikia ri uthambie nginya indo uhate no thambie indo no coke utige wa wekere wothe kwenda Kamauwe ona ucine mwana no ndukariganirwo ndikunengereria tafari ya inoro rucine mitware gwiki muri na ndoko ni mekunjira kani utwarire gwikimo ugie na show njega na ndio hore tafari njega thengio na ugie na rugendo rwega wakinya ku na rumoro wira Charity pole sana kuma kuri mashabiki Mainoro TV tafari inoro rucine tuko na yeye na mwambie pole sana ni undu wa gikuo kia mama nigukinya ginya ndumiriri yaku ya macakaya na ya entire inoro rucine ni tondu mundu ucio ni okaga haha na no ya kumunyitirira ni tondu uria wihumbite ri ukirikana gukinukira waciko hwaini Rekenya be nyite mweshimiwa ogeni mweshimiwa ko hana atia koga muno andu makuwe Njoro 1 kabisa hana atia no thubina huho hindia ndokite gwaku na hindi tutiakio ine 1-on-1 to nigi akigeire to ndonirio haku ri ndathire ginya kundu gitagwo Zakaria Gate ndakuona na ngitiga ku atumia ni magiagwo muno ni nugu niguo biu no ona ni ciatigire ona muthi uyu haiya no iramagia tuturana thina ucio ati na ndaiguaga nugu icio ciukaga mutumia aiga tubebe hau cigoka ikaria cithia tengura ginya githeri nyumba igeko atia nugu icio riuma hau no ginya thirikari special wildlife metikire gutwikirira waya ina thitima no riu niciuhigite niciui hara hena thitima tingigerera hau na kayanaga nugu ni ta mundu tuna thina ucio na no nginya twe thirikari ya wildlife itikire gwetha njira ingi uria ingikira baria katagati ka game park ikoro ina space nene
undu no gustari hota gukira nigetha ciuke kuri andu acio matirimaga ona mari maidio ciothe ciukacikarĩo nĩ nũũ. Thengiũ mũno nĩ wĩra kwa uma tigo kũnyita ũgeni njoke ndĩmũtige Kamau wa Kang'ethe nĩ njũmwe na mũndũ ũngĩ mũno mũkwaria megie ũhoro wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri. Asante. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kiuna Joseph Kiuna arĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Njoro na meko makĩrĩria na Kamau wa Kang'ethe maũndũ maingĩ mũno megie ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Thutha ũcio makorwo na Juliet Kimemia makĩrĩria maũndũ megie ũhoro wa atumia na ũteti. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ngwenderea wikendi njega tuonane nawe mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ Ngai enda. Asante.